Ĩĩ. Lawrence Mĩtobio. Nĩ kĩ Lawrence Mĩtobio eka? Aweka atĩrĩrĩ, andũ arĩa makĩrĩmire o gatene Ĩĩ. nĩguo mũndũ ũkoragwo gĩcagi na Nairobi nĩ arĩ tĩri-rĩ, Ĩĩ. korwo ũgĩthaka na mũndũ ũcio. Nĩ akĩrĩmĩtie. Nĩ egaĩire kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ, nĩ na ti kwĩgaĩra, nĩ gũkĩiga kamũthithũ ĩrĩa gwakĩrĩ raithi. Ĩĩ. Wakinya Santon rĩ, gatagatĩ ga Santon na harĩa hetagwo Maji Mazuri nĩgetha ũkinye Mwĩkirĩ, he handũ hetagwo Kamũtĩ-inĩ. Kamũtĩ-inĩ. Yes. Nĩ arĩ mburoti hau ya akombori. O kũu kamũtĩ-inĩ. Yes. Ndio. Ĩĩ. Nĩ akoretwo na apartment hau na ũtuĩka nĩ ici old school, no nĩ yendeirwo nyũmba nene. O ciake akĩte tene nĩ spacious. Rĩu marandio tene marĩ very considerate. Ĩĩ. Tondũ one, they had space, nĩ makaga nyũmba nene. Actually, kũndũ guothe ũngĩgathiĩ nyũmba ici cia tene rĩ, ũkoraga nĩ kuo andũ arĩa mena family maikaraga na matithamaga. Nĩũĩ ithama wanakĩria ciana igĩrĩ rĩ, nĩ rĩritũhaga mũno na kuona nyũmba wĩna ciana igĩrĩ atĩ mũgũikara comfortably with space rĩ, you either ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ kana ũ compromise rĩu outlook. Yes. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa space. Yes. Ũthi nyũmba ici cia tene itarĩ na maũndũ modern, ona tairo ciĩkĩragwo thutha ũyũ, ĩkaigĩrĩrwo igũrũ wa oxide. Na matirĩ ngĩnĩ iria cia CCTV, Bana. WiFi. No. Ona itirĩ profession ya waya ya aerial, nĩ ũgerie ndirica-inĩ, ventilation-inĩ. Kũu ithi kũrĩa ũkoraga atĩ ĩna socket ya aerial rũthingo-inĩ. No. No. Na mĩberethi nĩ ĩrĩa ya tene ya pegira. Okorwo nĩ wĩkĩre instant shower, nĩ wenje rũthingo wĩkĩre wayari. Yes. Na mwene ndendaga ũguo. Acha. Yes. Matiendaga. Rĩu Lawrence Mĩtobio rĩ, nĩ akinyĩirio ndũmĩrĩri-inĩ kĩatĩka wake, akerwo he mwanake ene makũhĩai wĩrĩga gũkĩoya nyũmba kũndũ kũu ĩ. Na athiũrũrũkĩtie mĩeri ĩno 3. 8. He he. 8 nĩ mĩingĩ. Atekũrĩha nyũmba, akiuga mũciari nĩ ekũrĩha. O arĩhagĩrwo nĩ mũciari. O nĩ mwanake mũnini. Yes. Rĩu kĩatĩka akauga atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri ti Mĩtobio rĩ, I think ũndũ ũyũ nĩ ũgũbatara gũka kũhandũ head on. Cira ũyũ nĩ ũrabatara mwene kĩganda. Yes. Mĩtobio rĩ, marakĩana na mũtumia wake na waki nĩwe. Yes. Maragĩtuma thabarĩ ya gũka kũ? Gũka Nairobi. Gũka Nairobi harĩa Santoni Kamũtĩ-inĩ, makĩmenye nĩ makũhĩ ĩno ĩgwatĩire nyũmba rĩ. Mĩeri 8. Yes. Kana nĩ mahiga aitire. Rĩrarioria tene makũragia atĩrĩ, nĩ mahiga wanjitĩire gũkũ, he thimiti wanũndĩire haha. Mwanake nĩ ũrĩ waka we. Monane nake head on. Yes. Ayũka gĩatĩka aramahingũrĩra, amba era nyina wa ciara ikara hau, twahota gũtuthũra mbara gũkũ. Na ithuĩ tũtiteithaga anake, ithuĩ twĩ mau mau, ithuĩ twĩ itungati. Tũmĩte tũgate thabarĩ. Ndio. Yes. Nĩ akũmenya njĩtagwo Mĩtũbio. Ndwara pereka mi mpaka engoro pereka igana tũtware kahora. Ngathi tũtimenyerete ithuĩ arakĩambata. Na mbara tũtitigaga mũciĩ. Yes, marambata ena mũrata we Nyanja. Yes. Nyanja aramwĩra tiga kwamba kũrakara mũno Mĩtobio. Mũndũ ndendaga marakara makamũtongoria. Amba ũthikĩrĩrie cira. Ithuĩ tũtihoire tũkiuma na mũciĩ. Amba ũthikĩrĩrie ũmenye kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ harĩ ona gĩtũmi kĩrĩa kĩatĩkagĩte kũingata mwanake ũyũ mĩeri ĩyo kĩ 8. Nĩ tũmũthikĩrĩrie. Maringaringĩra mũrango, toka na huku kahora Mĩtobio. Toka wewe. Wewe nauliza, wewe ndio nashindwa lipa nyumba na kataa, na nasikia wewe natumananga ile delivery ya pizza pizza, nalipa nyumba lipi, na amepewa ripoti wewe naletanga paka wa nini nini ndogo ndogo hapa. Ngĩigua mũndũ we ũreta tũhiki ndogo ndogo ti waira acio mũndũ atwĩtĩkĩrĩtie gwĩta hiki ndogo ndogo no baba. No Raira. Ikona ndogo ndogo. Nĩwe twatigĩire rĩtwa rĩu. Ehe. Mwanake akia mzae, sasa ni nini mnakuja mmeleta hii ngori hivyo maze? Si mtu usikiza. Nasikiza nini? Wewe mjenga nyumba na lombi? Mzae jo maze, kuna venye kuna kesi nataka kuambia vile iko na sitaki sikia. Mimi acha sitaki pesa yako, nataka wewe funganya pilau yako kwenda toka pana kaa nyumba yangu, kaa nyumba yangu mbule, kwani mimi nanjengea wewe na jari no ara observe niguo ati Akirite. Mitavyo kwiriria Oka. Kijana kwanza rundi nyumba na sima sima lendio kwenda wewe anawetia sisi kinanda. Akirite ndumba nyumba. Anatia sisi malege mitavyo he andu he kaundu utarona nikio ndirakwirwo uhorere. Kariku. He kaundu utarona ngĩita mwanake ũcio rĩngĩ ũkahora. Kijana toka sasa. Kunja kijana. Majina yako kamili unaitwa nani? Ah, mimi naitagwa Julius Charago. Julius Charago. Ndio ile nyanja uramuhunga. Julius Charago. Kwa kwenyu uchago ni wapi? Ah, sisi madheu ni shege sisi kwetu kwetu ocha sasa juu tuenagi sana. Kwetu ocha ni Riavai. Ehe. Riavai. Julius Charago. Mama yako anaitwa nani? Ah, madhe anaitagwa Sifira Wanjera. Ehe. Wanjera. Wanjera. Ngulize tu sana, sio sione kama nauliza maswali mingi. Na anashonanga nguo Nyayo Market. Huko ndo madha anakuaga saa ingine yopiga masupply hivyo, kenda hivyo Kiriavai, masupply, masupply hivi, lakini pia anakuanga na shop ya rodhi na nguo pale Nyayo Market vile umedai. Okay, Sifira Wanjera. Na mbambu yako pande ya mama. Sasa si babu yangu ndo mimi. Hii si jina. Guka anaitagwa Charago. Unacheki? Okay, Charago. Mbambu yako ni Charago. Charago. Wanjera. Na mbambu yako anapikanga pombe ya kienyeji. Grand Mbuyu anajuanga kuispin mbaya. Tukienda hivyo anatutoaga lock kuruka. Kwani unamna huo? Mitavyo ndiwe kani yalo mimi yandira muhunga. Yake ndio Mitavyo. Mitavyo. Mitavyo ndagweta maigana. Imeri. Geithia mũrũguo. Yeah. Atia. Niĩ ndũngĩyona. Ũyũ nawe rĩ, ngũrani no mĩgũtha yaku ya iniũrũ. Gaka akĩrĩ kamĩtobio gatheri. Ĩtatiga. Tatiga. Nĩ waũ. Wanjĩra rĩ, ũyũ ũretua ndũraririkana rĩ. Nĩ ũkũririkana tũkĩhũrĩrwo kũndũ gwĩtagwo Turaga. Ũhoro wa igũrũ rĩgiĩ mũirĩtu wĩtagwo atĩa? Wanjĩra. Ũyũ nĩ mũriũ wa Wanjĩra na nĩ mwana wake nawe. Rĩu mũndũ ũrĩa ũregeire nyũmba yaku rĩ, nĩ kĩhĩĩ gĩaku. Nĩ mũrũguo. Rĩu mũrũguo rĩ, egwa ithe. He cira ũngĩ mĩtobio. Kana ũkenda kũingata mũrũguo nyũmba. Kana ũgũkĩingata nginya njiarwa ciaku nyũmba. Case closed. Kijana, rudi kwa nyumba. Taongeleshwa na simu. Nyanja. Oka. Wake manya. Ina nyina furaje hali anja. Na mukoyo ndigwiciria ni auri. Ningwendwo ndu ucio ngihota kuruga muhano uro uguo ri. Ndeto ĩthirĩre ha. Nĩ tũgetha tũthiĩ twĩkarĩko rĩ. Nĩ tũthiĩ tũrĩkanie mwanake ũyũ twamũhe mĩeri ĩno. Ĩrĩ. Ĩkiuga yunĩke nĩ tũgũkorwo twamenya ũndũ ũngĩ. Mĩtobio arokĩte akũnjĩte ngundi. Ĩĩ. Ĩrakũnjũrwo. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũnyitana. Arakora nĩ mũrũwe. Marakiuma nja. Ĩĩ. Arĩa mũtumia nĩ mwakaingata ngaririkana mĩhĩtwa ya kamai. Ramũhe mĩeri 2. Kauga ona Kristo rĩ nĩ atũmagĩrĩria wĩhia witũ, na tondũ ndaigua nĩ mwanake ũrathomera kothi ici cia iragitari. Ĩĩ. Arĩ ona rũciũ rwake na njamba nini ndĩgĩkaga atĩa? Ndĩnyakagwo. Twakiuga tũmũhe ihinda. Ĩĩ. Tondũ nĩ mwanake oro ũguo tarĩ aitũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ororoa. Atĩa nyanja kau atĩ? Ĩĩ. Auga anake tarĩ aitũ. Ĩĩ. Onya nĩyo kira, kira nyanja wanjirie kũrũgia mũnua nawe. Nyanja nyanja. Nyanja we, ndikwenda ũcoke kũnyua handũ nyina buranjeri ũrĩtuũka we nĩtũkĩinũke aigua ũhoro ũcio nĩ wathira. Ĩĩ. Ĩĩ. Maũndũ ma mburoti ngacoka mwaka mwerũ. Ĩ thaa 9 na 42.